really niki githumburaga arume ariku niki yani tareke nguri tondu wi mundu unje niki kigiaga arume ariku eta inyue kugio niki ahiki warutia mero nginya kiruguya mundu ndangiganira dua angikwa hiki ni akwa ri na we nduri wakwa ri niki kirakugia ndirakutu wina mutumia ahiki ni yake nitake na mutumia tigo ndirakunyita imagine yu andigikura ru angugutariria atia niki we hasa niki kirakugia katari network niki eka no imagine ndihona akirita ngai wanjariria marua mada pregnancy test tajiro nyitete kindu kiu kina muthuri waku can you imagine pregnancy test ikwandikitwo wau nekandikwo hau gender male ginya due date no ndikwandikitwo mundu ndandikitwo mundu no runi marua ta mau itheti kuga ena muhiki ndari na muhiki niki okay ena muhiki na niwe au ndirarega marua ta mau muthuri angetanjire tondu we muthuri unjire ati marua ta mau muthuri angekorwo na mumaki itheti oke anjigire nyumba hau nigetha nie ndurwo toi korirwo athire guthimira kiria uronekana wina nda ni itakire ni gutakire ona thibitari thiete to korirwo ni arathire arathimwo aronekana wina nda we arathimwo ini ni uramenya uri oroiga ini ndio kana uranyitwo ndakura marua kai maundu mahana isi bi kuma isi no giuma tugotoka kwanza usioragura ono pesa ikuruta kosa ku ngero ruga gate deposit ciothe ona niguo ndenda ndimwire arute ta 3 quarter tondu pesa icio ni nyingi karute 3 quarter tondu tukiuga ati tumwetereria ati Mave. ni ati gicuka nakio gitirabangika Ona kio rehe gwehere. tigana cuka we Ndege gukugira ke gwehere. murefina gabita ya naguo niki tamaka Na Mave ni ndahota kuya kiria rwimbo. Leo nguthakire rwimbo. Okay. Tigidwe na kuona. Ona thegia rwimbo ni ndienda indo igikugia twayoro wake raugo mam ni ukwira ma ni ndiendaga gukirakara na ni ndatwitha matwa ndikae karingi urakari ni uyu ri na thimu yaku ri koguo we ni woire thimu yakwa asa aruga ni we murati no woire thimu yakwa ni kweheria ndeheririe tie ukugia koguo ni wakuire thimu yakwa we ni gwirire atia gocha koguo nginya marangitira igite kuria makwa kanyumba ciakwa cia gukomborithia na kuria thiini ri ngeheria iratu ciakwa pe ithatu ndiraciona ngeheria yes maguru ma ngari maria mari meru tucenjie ngeheria koguo ni ndona nginya niwe na document yakwa iria yurite we no waedu waedu tondu no baba edu tondu we ti baba wanyu ngeheria tareke ngwire matugugu mau mothe uraria yes ndienda kumaigua document yakwa ina waedu koguo no amonire nayo eni na maitho makwa na ndamuona ngeheria eko document my boy Anegera Waedu mundu muthuri muge na gira mundu mbeca ro anegera mathoki mahana ogwara ni kwa lihoro na wa manatriri nire tathiriri nire ninda kuokire ugiriti hau ngari ni hau mbere nie ngirioya no uira wa mani ndirioi makiri ba ugo ndioi we wanire niki waire ku waire ko higuro one niki githini ndakirora kana matari matari makwa mari maku atiki ndathigite mathoki makwa mako manena ni taitu giki niki wanegerire ni wamenya kete akaumite ku uira hora wa mani cio ni gaku na mwana ono waku ni ndigukire ukubara arike mwana arike ona arike kirumiro arike ha miru yuka mwaira mugunda kio ndidokera maundu maingia ni ndigukire ukuharanio ona ndikwenda haranio ni harani yaku na reco waku please ni ndikumira akiri ona haranio ni ndu shwana igerire ikawa ndade mutumia arafu ndio matuna kai atirire matuna ba ndikwenda horo wa umothie get out umothie onyingite gwaku kire gwakwa ndume my brother get out get out yani tukinyete hano nyingite gwaku musi ni kwenda shire ndo handera die para kabisa ona dina mo uraje ndire matira mo kumao Waedu gwakwa kwenda ba ni mitugo ndi kwenda wahoro gwaku ikaria gwaku imuhure cyo kurera maundu maingi guku kwenda kabisa
Na wale ndi wale nginya nĩ nguyũrĩyo